Ni mwambĩrĩrio wa kiumia tarĩki-inĩ 18 mweri-inĩ wa Mũgaa wa kerĩ ngakunyita ũgeni mũtambũrũko-inĩ wa mohoro hwainĩ ũyũ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Nyambura wa Mũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Twĩtĩkĩrie tũkũihũrĩre mohoro maitũ. Minister wa wonjoria na iganda Moses Kuria nĩ eteteire thutha wa gũkĩrĩrwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua atongoria na Kenya kumana na mĩario yake ya kũnyũrũria a Kenya arĩa marateta nĩ kwambatĩra kwa thogora wa maguta. Kuria ũrĩa kwaragia rĩ kaunti-inĩ ya Laikipia augĩte ndekũhenia Kenya nĩguo amakenie, agĩtĩtĩrithia thogora wa maguta nĩ ũkwambatĩra makĩria thikũ ciũkĩte. Ona thengia wa gũkĩrwo nĩ atongoria na mũingĩ wa bũrũri kumana na mĩario yake ya kũnyũrũria Kenya arĩa marateta nĩ kũhamba gwa thogora wa maguta, Minister wa iganda na wonjoria Moses Kuria nĩ etĩtĩrithĩtie mũrũgamo wake akiuga we ndekũhenia Kenya nĩguo amakenie. Ile siwezi ni kutibu hii ugonjwa iko dunia mzima ya bei ya mafuta. Hiyo siwezi jameni. Akiaria kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thoko ya indo cia mĩgũnda nĩyo Aggregation Center and Industrial Park, Kuria augĩte mĩario yake yumanĩte na ũmenyo na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo wĩgiĩ thogori ya maguta. Mimi sina mafuta. Mafuta inatoka Saudi Arabia. Na najua hivyo kwa sababu nilifanya kazi huko miaka 10. Sio story. Mafuta inatoka Russia. Russia anapigana na Ukraine. Sasa huko Amerika mwezi ujao kutakuwa na baridi ile inaitwa winter. Watanunua mafuta mengi waweke. Mimi niwadanganye tu. Niwaambia kwangu Gatundu kuna mafuta. Mimi sina kisima. Kuria nĩ ongereire kuuga ta minister wa wonjoria wĩra wake nĩ kũmenyithia ahũri biacara maũndũ ũrĩa maikarĩte nĩguo mahote kũbanga biacara ciao mahinda mokĩte, gũkũ agĩtĩtĩrithia thogora wa maguta no gũthiĩ na mbere na kwambatĩra thikũ ciũkĩte. Sasa hii mwanabiashara anapanganga mipango yangu hapo mbele. Sasa hii ndio anapanga vile Januari itakuwa. Ananiuliza, wewe waziri wetu wa biashara, wakati huo mafuta itakuwa pesa ngapi? Sasa mimi ambaye Mungu amenipatia maarifa nikatembea dunia mzima, mimi nidanganya mwananchi. Mtaka nidanganyane kweli? Mtaka nidanganya mwananchi ama nimwambie ukweli? Singefadhali niseme ukweli. Ndio tutayarishe mapema na tuanze hii kazi ambayo tunaweza ya kufukuza umaskini. Hau kabere Kuria nĩ ekũrekereirie ndũmĩrĩri kũgerera rũrenda rwake rwa X rũrĩa hau kabere rũĩkaine ta Twitter iria ikuonekaga tarĩ cia gũtema mũnini wa President Rigathĩ Gachagua thutha wa Gachagua gũkũmithia mĩario ya Kuria mũthenya wa ira. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩmwe Kuria kwandĩkĩte kwĩhũthia na guoya ũtarĩ na gĩtũmi nĩ igũkũnina ũrĩa horera. Ndũmĩrĩri-inĩ ya kerĩ Kuria kwandĩkĩte we wĩra wake nĩ kwaria mata ũrĩa ũthuthuria wa sayansi ũronania not truthful voodoo. Shida hiyo tuko nayo saa hii sio gharama ya maisha, ni tundu nyinyi mtili kitu. Kama mngekuwa na pesa kwa mfuko hakuna mtu akelalamika juu ya gharama ya maisha. Muthenya wa ira Rigathĩ nĩ aramenereirie mĩario ya Kuria kiuga ndĩrĩ na kĩharĩro na nĩ ya kũnyũrũria na gũturithia Kenya arĩa maragerera mahinda maritũ ma kĩmbeca. Kuria eteteire o rĩrĩa Kenya mathiĩte na mbere na kũria mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto amũtigithie wĩra marĩ na mũtari wa president wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri David D nĩ ũrĩa makoretwo makĩnyũrũria a Kenya arĩa maratetia thirikari nĩ ũndũ wa kwambatĩra kwa gharama ya mũtũrĩre. Na mimi nataka munisajili niingie form 1 hapa shule ya GG. Nifundishwe kudanganyana sababu sijui. Handũ-inĩ ha Kameme TV titagwo Njoroge wa Kimani. Kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩrehete hamwe mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro nĩ ĩranĩire kwarĩrĩria ciĩgiĩ kwambatĩra kwa gharama ya mũtũrĩre arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyihĩria mũkenya mamwe ma moritũ marĩa mamagũmĩire. Ihinda-inĩ rĩu mweke wa gũtũma mawoni nĩ ũhingũrĩtwo o rĩngĩ, a Kenya makĩũrio maneane mawoni mao mbere ya gatano ga kiumia gĩkĩ rĩrĩa kamĩtĩ ĩno ĩgacemania na maabitha a IEBC na kamĩtĩ ĩrĩa yamũrirwo gũcaria makamishna
Thutha wa kiumia kimwe gĩa kũmũrĩka mawoni na mateta ma mũingĩ marĩa mabatie maiguo na matuithanio kamĩtĩ-inĩ ya ũiguano, rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ hingũrĩte mweke ũyũ o rĩngĩ, Akenya makĩũrio maheane mawoni makĩria kũgerera njĩra iria iheanĩtwo mbere ya mũthia wa kiumia gĩkĩ. This Friday, 22nd of September, we shall be engaging with identified stakeholders, beginning with those who have already submitted their memoranda to be able to appear before this dialogue committee to give an exposition of their memoranda briefly, and we shall allocate each of the invited teams a maximum of 20 minutes to be able to give us an exposition of their memoranda. Ona gũtuĩka ikereka rĩa mbere rĩa gũthathaũrania mawoni nĩ rĩkinyanĩire, mĩena ĩno yerĩ nĩ yugĩte ti maũndũ mothe maiguithanĩirio, rĩu ikereka rĩa ngarari na mĩrũgamo mũhiũ rĩgĩtanywo kwambĩrĩria, o mwena ũkĩhanda na mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Kameme has said the issues of convergence. We don't want the media to walk out of here saying all agreed, because we all know, for example, there's convergence of the need to reconstitute the IEBC. But the how is not been agreed. So that is an area of convergence, for example. Gatano ga kiumia gĩkĩ, kamĩtĩ ĩno nĩ gacemania na kamĩtĩ ĩrĩa ĩthukĩirwo gũcaria makamishona erũ a IEBC, maabitha nene thĩinĩ wa IEBC na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarũmbũiya watho wa kũiganania arũme na atumia ũtongoria-inĩ, na kuma hau honge ingĩ iria ciĩna mawoni ngũrani hingũrĩrwo mweke o ta ũyũ wa kwĩitũrũra. We shall then sit and now begin that difficult work of being able to bring all those views, those from our side and those from our colleague side, and benefiting from the knowledge of other Kenyans, putting them together, and hopefully within the 60 days, at the end of the 60 days that we give ourselves, be able to come up with a report that we have resolved all the issues. Ona gũtuĩka thogora wa mũtũrĩre no ũthiĩte ona mbere gũtanga Kenya ikĩro-inĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũroneka kũgucĩria mawoni ngũrani, kamĩtĩ ĩno ĩrauga atĩ matibatie gwĩthũnũrĩra Kenya rĩrĩ maragirĩka. And for example, the difficult issue of the high cost of living, we will deal with it as an interim measure. How do we look at it? We want Kenyans to know that we feel with you, we stand with you, and we stand with each other. And in particular, you will note that the Deputy President last evening on his return from his trip outside the country did admonish some of those people who are being insensitive to the difficult issue of the cost of living. And therefore this committee has even noted that very good progress from none other than the Deputy President. A positive intervention by the Deputy President to call people to order to be sensitive to the issues that His Excellency Kalonzo Musyoka is speaking about, the issue of the cost of living. Gĩikaro kĩu kĩngĩ gatabanio ramithi ya kiumia gĩkĩ kũiguanĩra mũtaratara wa gũtabania mĩario rĩrĩ mahinda mathiĩte na mbere gũkundera. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Mawakiri a ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa mũngĩ Kĩmaina Njenga nĩ maikĩtie ihoya makĩenda igoti rĩa makandara gũkũ Nairobi rĩathane Maina agacĩrithĩrio ũgitĩri kumana na mĩnyamarĩko ĩrĩa akoretwo agĩtũngio nĩ maabitha a borithi. Mawakiri aya maikirie ihoya rĩrĩ thutha wa Njenga gũkinyio igoti-inĩ agĩkuruhanio na gũkorwo na matharaita marĩa mangĩhũthĩka gũtabania tharĩkĩra. Ihinda-inĩ rĩu Njenga augĩte akoretwo akĩagagio kumana na mũrũgamo wake wa kuruhania na mwena wa mũng'ethanĩro. Ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa mũngĩ Kĩmaina Njenga nĩ akinyirio igoti-inĩ rĩa makandara gũkũ Nairobi agĩkuruhanio na gũkorwo na matharaita ta tũhiũ twa njora, mĩguĩ, ndotono, thimbo gatagatĩ-inĩ kaingĩ iria cingĩhũthĩka gũtabania tharĩkĩra. Njenga akinyirio igoti-inĩ rĩrĩ thutha wake kũrekererio nĩ andũ marekũĩrwo gũkorwo marĩ maabitha a borithi arĩa mamũnyitĩte mĩgwate kwa ihinda rĩa mathaa 24 na gũcoka kũmũrekereria hwaĩ wa ira na kũmũhe ciringi 2,000 cia gũcoka mũciĩ. While they were abducting them, they knew that they were supposed to come before you today to answer to the summons. Mimi niliachiliwa nikapelekwa nikafungwa nikaletwa mpaka hapo Banana, nikaachwa hapo, alafu nikapewa fare.
Maina kuhitukira mawakiri ake niendekithĩtie igoti rĩrĩ rĩathane agacĩrithirio gitĩri kumana na kĩrĩa augĩte nĩ kwagagio nĩ maabitha borithi mahinda kwa mahinda kumana na mũrũgamo wake wa kĩũteti wa kunyita mbaru mwena wa mũng'ethanĩro. Hiyo ni tocha ya hali ya juu sana. Kenya imeshakuwa na uhuru na hizi masiku za Nyayo ziliisha kitambo. Wakiri wake Evans Ondieki niugite ndarataũkwo ũrĩa maabitha borithi mangĩikia mũndũ ngono mekunĩkanĩtio thiũ akĩringithania mũtugo ũyũ gũkorwo arĩ wa ekinaĩ. We want this court to intervene to protect the suspects. Your Honor, there are several laws which protect victims, witnesses. Your Honor, I'm using the word abduction because abduction is extrajudicial. I'm not using the word arrest because arrest is constitutional. Niorete indo ciake cia bata iria atunyirwo ni maabitha aya acokerio ari hamwe na thimu cia moko. Police is still holding a motor vehicle registration number KCJ 413X Hilux Surf. The police officers are still holding 4 underwears. They are holding 14 vests. They are holding 15 trousers. They are holding 12 shirts. Kuhana ũguo mũcirithania wa igoti rĩrĩ Tito Gesora nĩ orĩtie mawakiri ya Maina Njenga mandĩkithie riboti ĩgiĩ indo ciake iria atunyirwo hatarĩ kĩhoto kĩiganu na macoke mamineane igoti-inĩ rĩrĩ nĩguo acokerio. Citizens have got right to property. If property has been taken away unfairly, let's apply properly under affidavit and say such and property was taken under oath, and then serve the other party, let them respond formally, properly, and definitely an appropriate order would be given to restore those properties to whoever. Maina nĩ akinyĩtio igoti-inĩ rĩrĩ ona gũtuĩka nĩ arekereirio na mbĩrũ ya mũigana wa ciringi 100,000. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 3 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Tuikirie na riboti iyo ndugetikire kwenyenya mitambo iyo ni tugukorwo tugicokereria tuthie na mbere na maria tugitigarĩtie. Izwe Favent Properties Limited. Trakwenderia broti very prime share 40/60 mwena wa Kamulu kilomita 3.5 kuma Kangudo Road na bei fashirire ya shiringi 650 tu, na kuo mwena wa Joska Dovoine kilomita 10 kuma Kangudo Road tukakwenderia share 50/80 na bei ya shiringi 500 tu. Site visit ni o muthenya. Kwa ohoro makiria share wa afishini shito Roy Post Office Building gorofa ya keri kana ohure thimu kuri namba 0716442277. Favent Properties Limited, guiding you home. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Kameme TV twikura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday #Social Monday. Show me a jiggle, let me see, let me see, and let me see the woman that is with. Nego wa kere tukire na moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Rirembuka. Wagatatu ni Reggae Kaboom.
wakana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? #TBT Thursday. Naguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Amekamna kinini kidulu. Shemani na Wajiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Kinini kibugudu. Kamna kinini ki. Tugagicokereria oro ringi Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni ugite honge ciothe cia thirikari ni irarutithania wira niguo kuhurana na ciiko cia uhaguku wa ugitiri rugongo rwa bururi guku agitugiria maabitha borithi aria makoretwo mari muharini wa mbere hari kugacirithia ugitiri. Akiaria ari kaunti-ini ya Wajir, Kindiki ni ugite thirikari ni gwika uria wothe ingihota niguo guteithiriria maabitha borithi kuruta wira wao wa kugitira muingi na indo ciao na ihinda-inĩ riu Kindiki ni eranĩire wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũng'ethanĩra na itoi cia Al-Shabab iria ikoretwo igĩtabania tharĩka cia mahinda kwa mahinda rũgongo rwa bũrũri na kaunti-inĩ ya Lamu. Ni mmoja na mnamjua wale adui ambao wametoka katika nchi yetu jirani, wameleta maafa huko na wameleta hayo maafa katika nchi yetu hapa ya Kenya. Na mimi nikiwa hapa Kotulo leo nataka niseme hivi kwa wazazi, kwa sababu hata kama mambo haya yamepungua hapa kwetu, bado kuna watoto wetu ambao wanapatiwa elimu potovu na wanajaribu kusawishiwa kuungana na adui ili kuja kuumiza sisi hapa, nyinyi mkiwemo kama wazazi wao. Kwa hivyo wazazi, tuongee na vijana wetu. Ujue mahali kijana wako hako, kwa sababu tumeamua ya kwamba serikali hii ya William Ruto, serikali ya Kenya Kwanza, itakuwa serikali ya kwanza katika historia kuleta amani ya kudumu kaskazini mwa Kenya, na serikali hii imeamua vita dhidi ya magaidi wa Al-Shabab. Mimi nataka niseme bado tunaendelea kuwa na visa hapa na pale, na hao magaidi wamekuwa wajeuri kidogo, lakini nataka niseme vile tumeangamiza wale wezi wa mifugo ambao walikuwa wanaangamiza watu kule kaskazini mwa Rift Valley, hivyo hivyo ndio tutaangamiza hawa magaidi ambao wanaangamiza watu wetu hapa Wajir na Garissa na Mandera. Waki wa demu ya Darugo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gatundu ya rũgongo nĩ ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ makũmbĩ maritũ thutha wa aikari kwĩhĩta kũhahithia thirikari na kũrũgamia waki wayo. Arĩa mahutĩtio macemanĩtie gũcanga mbeca cia gwakĩrĩria cira ũrĩa mathitangĩte thirikari, makiuga ona gũthiĩ atĩa waki wa demu ĩyo ya mabilioni ma mbeca ndũgekĩka mĩgũnda-inĩ ya maithe mao. Mwandĩki Tũmathio Ndung'u na riboti ĩno. Nĩ gĩikaro gĩa gũcanga mbeca gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa gĩa Gĩthobokoni, kaihũa na gaicũkũrũ magĩitĩka kwĩhotha na njĩra nene marĩ na muoroto wa kwagithia thirikari thayũ mũbango-inĩ wa waki wa demu ya Darugo tu. Kanini na kanene, aikari mehĩtĩte kwĩhanda wega makĩria harĩ kũng'ethanĩra na thirikari cira-inĩ ũrĩa mahandĩte igoti-inĩ rĩa Thika makĩenda waki wa demu ya Darugo ũrũgame, demu ĩrĩa magwetete ta ya kũmathĩnia na kũmatua hoi ĩngĩkinyanĩra. Nĩ ũhoro uma na kĩeha kĩnene mũno, ona nĩ twarĩra atumia akũrũ a mĩaka 90 maroka na ciringi 20, magoka na ciringi 10, mbeca iria magĩrĩirwo gũkorwo makĩgũra ndawa cia cukari, ndawa cia mahĩndĩ,
karuma magoka gucanga kuruta mbeca cia kurwa na thirikari kuiga mawakili ni undu wa ndemu. Thirikari no iroto tikwenda ndaruta gateni kamwe gateni ndiko ndaneana gagacirĩrĩre ndemu tutikumĩenda. Maugite guthama migunda-ini yao ni undu umwe na kugucĩrĩria kirumi kuma kuri maitha mao, makihinyĩrĩria migunda yao iciaraga igana kwa igana na matihoyaga gĩa kuria, kuona mananathi, makorobia, kahũa karĩa kega na macani ciumaga migunda-ini yao. Kahũa karĩa karendetio karĩa kararĩ kega mũno Kiambu karaimite area no kamwe kararĩ ga Gathaitĩ, kau kangĩ kararĩ ga Gatei, kau kangĩ kararĩ ga gũkuithwo Bokoni, na koguo nĩ gũkĩonania kahũa kau karerwo nĩ karathondekwo nĩguo karehe ũtonga witũ nĩ gũthira wathira. Rũĩ rũtirĩrĩire haha haitũ no mathiĩ magake ndemu na gũkũ kĩanda kana mathiĩ forest mũtitũ gwa thirikari, no itũra rĩrĩ ritũ nĩ tũreganĩte na ndemu katakata. Thutha wa gũbanga njama ya gũthatia mũbango wa thirikari, aikari aya mainĩkĩte kũina nyĩmbo cia kwĩĩkĩra hinya magĩeterera na kinyi tarĩki 28 mweri ũyũ, ihinda rĩrĩa cira wao ũgathikĩrĩrio nĩ igoti rĩa marĩa matũrigicĩirie. Tũtirĩ twarota mũndũ angĩrota ndemu ĩgĩakwo okagira akiugaga mbu tondu gũtirĩ ndemu na gĩkuo, ithuĩ tũtirenda ndemu gũkũ ithuĩ twaheirwo nĩ maithe maitũ na rĩu tugĩte mbara ĩno ũrĩa maithe witũ marũire nĩgetha tuone wĩyathi, ona ithuĩ tugĩte tũkũmĩrũa juu chini nginya gũkũ tũtiroima na tũtikoima. Cira-inĩ wa Waikari makoretwo magĩtetia thirikari nĩ kwagarara kĩhoto kĩao na njĩra ya kwenda kũmatunyũkithia mĩgũnda yao, kwaga kũmakuruhania mũbango-inĩ wa gũkinyanĩria tabarĩra ĩno, o ũndũ ũmwe na kwagarara ihoto ciao cia ũmũndũ. Mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ, aikari nĩ mahotire gũkanja notithia ĩkĩrĩtwo ngathĩti-inĩ ya thirikari ya gwĩtĩkĩria mwene kandarathi kũingĩra mĩgũnda-inĩ yao. Mũcirithania Grace Kemei akĩmacokeria mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na gũikara matũũra-inĩ ma Gatei, Mwĩmuto, Gathaitĩ, Watathi na Gĩthobokoni kũrĩa tabarĩra ĩno ĩtanyĩte gwakwo. Ngucanio cia waki wa ndemu ya Ndarugu igĩtanywo gũtuithanio mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, harambĩ ya ũmũthĩ no kĩonereria kĩnene kĩa wĩrutĩri ũrĩa aikari marĩ naguo magĩthiĩ na mbere na gũtanya kũhotana cira ũyũ. Kuma rũĩ-inĩ rwa Gĩthobokoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ. Magana ma aruti wĩra kĩara-inĩ kĩa Dandora marokire kũrũrũngana magĩtetia thirikari ya kaunti ya Nairobi makiuga mĩeke yao ya mawĩra rĩu ĩhetwo andũ a kuma na nja mũgarũ na ũrĩa maiguithanĩirie na gavana wa kaunti ĩno Johnson Sakaja. Aruti wĩra aya maugĩte matigwĩtĩkĩria wĩra o wothe ũthiĩ na mbere kĩara-inĩ gĩkĩ, makĩenda gĩcunjĩ kĩa 75% kĩa mawĩra marĩa marutĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi kũheo aikari a matũra marĩa marigicĩirie kĩara gĩkĩ. Gĩkundi gĩkĩ kĩa aruti wĩra kĩara-inĩ kĩa Dandora marokire gũthararia mĩhang'o ya o mũthenya ya gũcokanĩrĩria gĩko, makĩrũrũngana gũtetia thirikari ya kaunti ĩrĩa maugĩte nĩ ĩramakungĩria wara na kũmatunyũkithia mĩeke yao ya mawĩra. Namba nene ya mbeũ njĩthĩ na aikari a matũra marĩa marigicĩirie kĩara gĩkĩ makoretwo magĩtanya mĩeke ya mawĩra ĩrĩa yaranĩirwo nĩ thirikari ya kaunti. Aikari aya makiuga mũgarũ na matanya mao, rĩu mĩeke ĩno ĩraheo ageni arĩ hamwe na andũ 15 arĩa mambĩrĩirie wĩra kiumia kĩhĩtũku. Andũ atakataka-inĩ ũmũthĩ nĩ mauga gũtirĩ andũ mekũruta wĩra matarĩ a gũkũ, na nĩ mauga na nĩ marega, na bwana gavana Sakaja nĩ atwĩrire atĩ nĩ agoka andĩke anake a gũkũ na atumia a gũkũ na airĩtu a gũkũ, no mũthenya wa mothe tuokĩra twarora andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra gũtirĩ ona ũmwe witũ. Kĩũria kĩmwe ngwendaga kũria gavana, agĩũka gũkũ nĩ atwahindĩire atĩ nĩ agatwandĩka wĩra matereba anake anini andũ a moko. How comes ararehe andũ kuma na kũu magoka kũruta wĩra gũkũ na anake maihũrĩte gũkũ, na we mwenyewe atwĩrire wega atĩ nĩ akambia first priority nĩ ithuĩ. Matongoretio nĩ Samuel Goko. Aikari aya nĩ mehĩtĩte gũtirĩ wĩra ũgũthiĩ na mbere kĩara-inĩ gĩkĩ, makĩenda gĩcunjĩ kĩa 75% kĩa mĩeke ya mawĩra kũheo aikari a mũkuru kwa Njenga na matũra mangĩ marĩa marigicĩirie ta ũrĩa maiguithanĩirie na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja.
okire goko ne twaririe nake specifically nie ngiaria nake nake njuria mathina maria turagera ndomurire mathina ma wira tondu economy iri thi muno na agitikira na kiuga ni egutwandikira imwana no ni atiriri muthenya wa muthirire twokarire tona andu aria mandikitwo ri gutiri ono mwe witu ri goko ti mutumia ti muthuri ti ciana gutiri ono mwe ri goko turaigwa magetia maundu ma certificate ya form 4 na andu aingi aria marutire wira ha marutite kuma meciana kogo ne mena qualification iri irendekana ya andu amoko na thirikari tha ici ndaigua igituma andu marute wira wa moko kogo andu agoko matigetio kindu gigutwa certificate metio gibande na namba ya thimu na ritwa ria mundu maheo wira. Marauga mawira maya maraheanwo na kimenyano na gutire umwe wao ugunikite. Gutare na andu agoko aria mekwandikwo kuruta wira gutire wira uguthie na mbere tondu twetereire macini yuke na angĩkorwo marauma nja ya gũkũ mũthĩ nĩo mararuta wĩra macini yoka mekwandĩka andũ anja na tũtingĩtĩkĩra ũndũ ũcio na otoguo gũthiaga caria nĩ 75% andĩki andũ arĩa marĩ kuo nĩ mana nĩ twamũria na akĩonera akĩona ciana citũ ũrĩa cirambĩrĩria wĩra cirĩ nini ciana citũ itirĩ na maratathi na ciana citũ nĩ arona atumia ũrĩa tũrahangaika rĩu marutĩte mũkana wa kiumia kĩmwe makĩenda Sakaja kunanĩra njũng'wa nao gũtuithania ndũgamano ĩrĩa yambĩrĩirie gwĩthegea. Nĩ mandũma mera gavana tũthiĩ na nĩ tũgwetha nginya atumia erĩ kana atatũ tũthiĩ nao tondũ gũtũ kũmwe tũgũtingĩigua wega tũthiĩ twarĩrĩrie ũndũ ũyũ wa wĩra imwana citũ cione wĩra airĩtu aitũ mone wĩra na atumia mone wĩra tukahinga nginya rĩrĩa gavana agũthikĩrĩria mateta maikaria andũ ndora ambe atwandĩkĩra ona nĩ atwandĩkĩra mateta marĩa maiyũrĩte kũrĩa makamagĩra ambe atwandĩkĩre andũ tondũ nĩ atwĩrire na gatwandĩka andĩke makanga anake aitũ handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Ngina wa Waduro. Gatho Ngina wa Waduro nĩ riboti iyo na nĩ tũgũikĩria nayo na tũcokererie thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu tũthiĩ na mbere na gũkũihũrĩra marĩa tũkĩtigarĩtie kĩondo-inĩ gitũ kĩa Mutamburuko. Aterere andu aitu kuhereria inde muonie kuria ngundu inoreire kunora kundu ti kungi ni guku mwena wa Girigiri norenderio ni kambuni hurani neo Phineas Properties guku mena project prime iretwo Giugiu Breeze phase 5 o haha Webridge oigereire barabara ya Eburu 50 by 100 uranengererio na 250,000 na waigerera deposit ya girigana ya 20 ukoimagario na mburi me na wewe urariha ciothe hamwe urenderio 230,000 ukaheo title yaku no koimagario na mburi ngima kwa kwena maĩ na thitima na nĩ kũndũ secure gũkũ no wake kana ũhande ikondomia tarĩ rĩrĩa hatch hũra thimũ namba 0709504504 kana ũcere wabici harĩa Thika Road Kĩhunguro CNM Center first floor room number 16. This soccer season, Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy Super Bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life. Kwanyu murairie atia turairie thayo gutire wasiwasi gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ Watu nĩ okinyira 200 kwĩ kũndũ kũmomborirwo marendia cia ene kuo andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a no Thũmbĩ na Rũhuho cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma Maisha
gũthomithania nginya mũgono gũkũ metimini. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyeri ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngugi. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitana nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa Gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũrarĩmwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndũrũmeni matũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Ni Mutamburuko wa Mohoro thaa 3 na ndagika 33 na baya aruti wĩra thirikari arĩa marĩ na thĩna wa meciria nĩ yongererekete maita matatũ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe, ũndũ ũrĩa ũkuruhanĩtio na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre na wagi wa mbeca. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ Amos Gathesha, akiuga arĩa mahutĩtio na njĩra nene nĩ maabitha a borithi gũkũ ciĩko cia kwĩruta muoyo ikiongerereka na gĩkĩro kĩnene. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thikũ 2 kĩa maabitha kũheana ũtungata wa motaro kũrĩ aruti wĩra thirikari mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ mwandĩki mũkaru ministry ya ũtungata wa mũingĩ Amos Gathesha. Gathesha nĩ ahithũrĩtie atĩ namba ya maabitha thirikari arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria nĩ yongererekete maita matatũ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe, ndeto ĩrĩa ĩkuruhanĩtio na wagi wa mbeca o ũndũ ũmwe na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. The Ministry of Health has operationalized what we are calling Counselors and Psychologists Board, which has just started operating, and we are being requested, all of us, to register with the board. Otherwise, in a month's time, we are not supposed to be practicing. Gathesha ugĩte arĩa mahutĩtio na njĩra nene nĩ maabitha borithi, ũndũ ũrĩa wongereire ciĩko cia kwĩruta muoyo gũkĩrĩkana rĩera rĩa kũrĩa mararutĩra wĩra rĩtiagĩrĩire. We have also seen a rise in the need for counseling in the defense and also in prisons. I think because of the working conditions, the uniformed officers are having a lot of issues. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ thirikari yanĩrĩire mũbango wa kwandĩka atarani makĩria nĩguo kũhũrana na thĩna wa meciria kũrĩ aruti wĩra thirikari. So far, we have been able to introduce counseling and wellness services in 7 ministries. That means we still have got about 15 ministries to cover. In terms of counties, we have 3 counties that are covered. That is Kilifi, we have Garissa, and we also have Kisumu. Grace Wanjiko nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rũrũ na augĩte gatagatĩ ka ministry 22 mũgwanja nocio ikoretwo ikĩrũmbũiya aruti ao a wĩra na njĩra ya kũmahe motaro, na ũguo kũrĩ na bata mũnene thirikari gũkorwo ĩkĩmũrĩka ndeto ĩno nĩguo gũtigĩrĩra Kenya nĩ matungatĩrwo wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ciama cia kũrũĩra ihoto cia aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ireganĩte na mũbango wa thirikari cia kaunti ya Kiambu na Murang'a wa kwenda kwĩgwatĩra mũgũnda wa kambuni ya Del Monte, kiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũthagathagia kambuni ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩaria hĩndĩ ya gwĩkanĩrĩra ngirimiti njerũ ya ũruti wa wĩra ya mwaka wa 2022 nginyanagia mwaka wa 2025 gatagatĩ ga ciama icio na kambuni ĩno. Atongoria aya maugĩte kũgayana mũgũnda wa Del Monte nĩguo gũcũngĩrĩria andũ aingĩ gũtema wĩra na kũmathinĩkania irima-inĩ rĩa ũkĩa. Ngucanio ya ugai wa mũgũnda wa Del Monte rĩu nĩyoete mwerekera mwerũ thutha wa atongoria a ciama cia gũtetera ihoto cia aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ gũkĩrĩra magavana a Kiambu na Murang'a gũthangania njama ya kwenda gũtunyũkithia kambuni ĩno mũgũnda.
Atongoria a ciama ici na kiama kia andikani guku bururi-ini maugite ugai wa mugunda uyu ni uguthinekania kambuni ino iria ikoragwo yandikite makiria ma aruti a wira 3,000 andu aria magwetetwo ta itugi cia bata hari gukura gwa kaunti ici cieri. Awagawi shamba walime, watagawa shamba walete manyumba. Ni mambo ya flats na mambo ingine. Ukileta hizo, hao wafanyikazi utapeleka wapi? Itakuwa wafanyikazi hawana kazi. Kwa hivyo sisi tunasema badala ya kugawa hii shamba inatakiwa zitafutwe hata zile ziko karibu, ndio hii kiwanda iendelee kuandika wafanyikazi waweze kutoa ushuru, wafanyikazi waweze pia kununua vitu katika hizi makaunti, kukaa kwa hizi makaunti. Let us use politics, let us use the influence we have such that Del Monte land is protected. The governors, they are trying to encroach and take away the land. May I tell you, if you want to mess with the economy of this country, continue touching those strong companies that are creating jobs for our people. Miario ya atongoria ya yukite riri ngumutharano cia gutindikiriria kambuni ino kurekereria mugunda ithiite na mbere. Mugunda uria thirikari ikoretwo ikiuga irabanga gwaka iganda na ceceni cia gucokaniriria magetha mbere ya gutwarwo mabũrũri-inĩ ma nanja. Hapa Del Monte tunaweka hapo shilingi bilioni 10 ya kutengeneza special economic zone kama ile ya Athi River. Ile ya Athi River iko na nafasi ya ajira 30,000. Hii yenu ya Del Monte tunataka ajira 50,000. Na wale watakaofanya kazi hapa ya mambo ya manufacturing, ya mambo ya processing, ya mambo ya export, ya mambo ya textile, ya mambo ya leather watafanya hapa Del Monte, na ni vijana wa Thika na vijana wa Kiambu na vijana wa Kenya. Ile mshahara ambao wanapata hapa around 7 billion imeweza kujenga Thika Town, Kiambu na hata Murang'a, kwa sababu wafanyikazi wanatoka katika hizo areas tatu. Na kwa hivyo tunataka kuambia governors ama wale ambao serikali ya counties ya kwamba wajaribu kuenda polepole na company hizi, kwa sababu iweza kufanya wafanyikazi hawa kuendelea na kujenga hizi town, kwa sababu pesa kama haiwezi cooperate ile mshahara ambao wafanyikazi wanatoa hapa alafu wanapeleka kwa hizo town zitakuwa cost. N'ikinya rionekete kureganio nario ni murugamiriri munene wa kambuni ino akiuga gutinangia migunda ya urimi na kumigarura ituike ya gwakwo manyumba ni undu uri na uhoti wa guthararia mihang'o ya kuongerera gikabu kia irio guku bururi-ini. You've seen what is happening all the way from Nairobi to Thika. The urbanization is rapid, but unless we take measures to protect the natural resources and the agricultural land, we're not going to achieve whatever we promise that we need to grow agriculture in Kenya. Girifotera Kameme TV, Chitagwo Wahu wa Ngugi. Thirikari iri na mubango wa kugathika mitambo ya Wi-Fi tari marihi thiini wa makiria ma thoko 20,000 guku bururi-ini. Ni horo heanitwo ni minista wa ukinyaniria Eliud Owalo hindi ya kuruguria mutambo uyu mwena wa Oljojabet kaunti ya Laikipia muoroto-ini wa kugacirithia wonjoria gatagati-ini ka ahuri biashara guku na aruna ao kuma kaunti-ini itiganite. Tuweze kukaa hapo tujumuike pamoja tusikize ama tumekuja hapa ili tuanzishe rasmi hii internet ama mradi ya mtandao ya bure ambayo inagurumia na serikali. Hii ni moja ya zile njia ambayo serikali yetu ya Kenya Kwanza inatumia kutenda zile ahadi ambazo tulipeana kwa wananchi wakati wa kampeni. Si mnakumbuka wakati wa kampeni tulisema mpango yetu ni bottom. Tunaanza chini tukienda wapi? Chini. Kwa hivyo mpango yetu ni kushughulikia matatizo ya mwananchi ya kawaida. Hii mradi
ya mtandao itasaidia wakina mama kwa njia ya biashara. Siku hizi si lazima ukutane ana kwa ana na mnunuzi wa bidhaa yako. Unaweza piga picha, unarusha kwa mtandao, anaona, mnajadiliana kwa simu, analipa kupitia M-Pesa, unaweka kwa bodaboda, inaenda kwake. Oljabet, hata kama tauni yetu ni ndogo, waziri umetukumbuka, na nilipoongea na wewe ukatuahidi utatuangalilia Oljabet, na tumefurahi sana. Twabeto ikirie na riboti yo ndugetikire gutegetura mutambo ucio ni tugucokereria oro ringi. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Finsco Africa tonyitanire na National Bank leo tukureheire Thika Grove Chania Phase 2 goko ne gated community farade jaga maina thitima ciekuo na rio riera kuagera 8th acre ni 2.95 million, quarter acre ni 5.8 million, half an acre ni 10.2 million. Thogoroyo uregeirwo hua ogerigithania na thogora uria urendio guku. Umete Blue Post faraya gataga ndagika igere webo kinyu thimone 0711082307. Thika Grove Chania, where serenity meets luxury. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira nya kibisa. Aberu chwadi. Mtoto anafurahia mwanzo
firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema ai mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Tugacokereria oro regio ni Mutamburuko wa Mohoro. Arimi kuma kaunti ya Murang'a no mathiete na mbere na gukoma migunda-ini utuko na muthenya niguo kurangira makorofia mao kumana na aici aria makoretwo makimanyamaria. Uthuthuria uria wikitwo ni station ya Kameme TV wonanitie ati uici wa makorofia maya ukoretwo gitafanio hindi iria andu aingi mari makanitha-ini, undu uria kuringana na atongoria ikundi cia arimi ya makorofia maugite uracungiriria muigana wa shiringi bilioni 3.5 oro mwaka. Gitawa Wanjiko na ripoti ino. Thogora wa ikorofia uthiete na mbere na kwambatira arimi makiria kaunti-ini ya Murang'a makihanda itunda riri na njira nene. Umwe wa arimi ni Elizabeth Wanjiko kuma Kagumo-ini uria uri na miti 190 ya makorofia. Nigethaga kilo kuma 2,500 per season. Na nyendagia na gikundi gia Gacajiro Avocados Farmers. Makorofia magethagwo maita meri oro mwaka. Wanjiko akiamukira muigana wa makiria ma shiringi 130 hari kimera. Ndina miti 190 na ndina miaka kuma 3 kuma ndambiriria kurima makorofia maya. Tiga Wanjiko Joseph Wanyoike kuma Gacajiro na Michael Nyoike ni marerahira urimi wa makorofia uria maugite ni thahabu miti-ini. Ndina makiria ya over 50 trees iria ho akonekte mutito riu haha nugamite ni ukuhe an average of between 15 to 20,000. Ni ndua makorofia ta teketuga ni ndihagwo ta kuma 30,000. Na ari njira ya kugacirithia urimi uyu arimi ni mombire thothaiti ya kumarehe hamwe niguo gukinyira thoko ya mabururi ma nanja. John Mwandiki muikariri gite wa thothaiti ino agitariria arimi 3,129 ni meyandikithitie. Mwaka wa 2011 uguo niguo twambiriirie na nigetha twambirie gikundi gike twikarite thi turi athuri tatatu na thutha wa kwendia matunda maria mendagio tondu tutio ihoro wamo niguo tuonire andu aria maroka kugura matunda maragura na thumuni kana shiringi na thumuni. No urimi wa makorofia ugacirite Murang'a kuri na mbu. Ni kuri andu maratuia makorofia especially this year and the last year. Makorofia no iraciarite muno. Ni ndikiru ndendirie tondu yekome ukamakai utuku rege makaiya rira andu matari hakuhi na mucii. Ni wici wa turia ni mere Wanjiko athiete na mbere na gutara hathara nene. Riu kimera gikiri ni ndiraiyitwo makorofia muno na ni ndiraiyitwo makorofia makuma 50,000, koguo ni thiite hathara muno. Na ari njira ya kugitira uboco wake atariria akoretwo we na family yake makirara mugunda. Ndaturite mugunda njikaritie makorofia utuku umwe tu noguo ciana ciakwa cianjirire mamu tondu gutirokwo ri ni tukome tugigikoma. Utuku ucio twakomire noguo makorofia mathire. No mistake iria twagikaga twaingira mugunda utuku ri twahuraga toci. Koguo muthenya ucio ri ni mamenyire gutire na toci. Kigiriko ota giki ni kigumeire Nyoike na Wanyoike aria ona guthie kanitha ni matigire. Kono mundu tani ri ndagithie kanitha ri tini ukiyo ucio tarathie kanitha ni ndarayo no na akiona ko ndarathie kanitha kwi muthenya uria eguka kuyo tondu aikara hindi oka atanathie kanitha na nyagitinda ku hindi ciothe itandu mangiriga othoru muicio takire mukumbate na kirago ni muria gake. Mwaniki uria ni muikariri gite wa thothaiti arimi ya makorofia agitariria kihumo kia wici uyu uria uratwara arimi hathara ya muigana wa shiringi bilioni 3.5 oro mwaka. Riu heka chain gakorwo keho kuma ku exporter hahe mundu witagwo supplier mbeca nake supplier agoka akahe mundu ungi nake mundu ucio akahe broker nake broker okacaria imwana na tondu andu ano nginya mone matunda ri na tutiramenderia ri riu nikuo mathondekire wici. Nikugeire tumwana guku anake matinda guku magithiururuka makuite borio cia gutua makorofia riu gukagia na nguri ingi muno na nguri acio nio maragituma mumero ugike ati turwo ni biashara yitu ya makorofia. Kihani ati kuri arimi aicia ni moikaine. Na broker yokite kunjuria
na yanjũrĩtie tiribũ ya mbere na ya kerĩ na tiribũ ya gatatũ ũrĩa oire ikinya akĩhũrĩra mwana wakwa thimũ ũcio wĩ secondary form 4 akĩmũria atĩrĩrĩ nĩ ũkũnyenderia makorobia ma mamu tondũ mamu rĩ nĩ aregire gũtwenderia makorobia na niĩ nĩ moĩ nyendagia makorobia makwa na kambuni. Na nĩguo kũgitĩra thahabu ĩno ya rangi wa nyeni, arĩmi nĩ mendekithĩtie mawatho marũmu kũhũrana na tũrĩa nĩme. Watho ũrĩa wĩho ũrĩa ũrekĩrwo ũngĩnyitwo wĩna matunda nĩ kuma 100,000 gũthiĩ na igũrũ na no wohwo mĩaka 6 kana ũthiĩ hamwe faini na kĩoho. Ngeribotera Kameme TV, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Wakeigua rũgambi rũu gakĩmenya nĩ twagarũrĩra oro hanini rĩu tũingĩre iharo-inĩ citũ na timu ya mũbira wa magũrũ mwena-inĩ wa Nyarari. Nĩyo Harambee Starlets nĩ ĩtabanirie meharĩria mayo ma mũthia mũthenya wa ũmũthĩ mbere ya mbĩtĩka cia kwĩgwatĩra tigiti wa gũkanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia AFCON iria ciĩrĩgĩrĩirwo kũhanĩka bũrũri-inĩ wa Morocco mwaka ũkĩte. Kenya ĩkanyitwo ũgeni nĩ Cameroon wa gatano kiumia gĩkĩ raundi-inĩ ya mbere ya nditimarano ĩno. Kocha Beldin Odemba augĩte nĩ meharĩirie wega kũng'ethanĩra na Cameroon kuona athaki aingĩ timu-inĩ ĩno marĩ na ũmenyeru wa mbĩtĩka ici. Athaki nao nĩ mahoete ya Kenya kũmanyitĩrĩra kuona marĩ na mwĩhoko wa kuma na ũhotani mbĩtĩka-inĩ ĩyo. Timu ĩno ĩkoha thabarĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa rũciũ. Mimi nimefurahia sana na naahidi wa Kenya tutawangusha. Tutapambana na mnajua Starlet waga wawangushi wa Kenya wote. So mafans tukikuja home wakuje kwa wingi sana wa support Starlet kama venye na support Harambee Stars. Mtarajia tu positive answers na tunajituma. Tulijua tulicheza mara ya kwanza tukapoteza zote na matumaini yetu tunaenda kama tutafute goli ya away halafu ya home. Tunajua venye tunaifanya. Tumejitayarisha sisi kama Kenya Women National Team, tunaenda kujisukuma sisi kivyetu. Tuko na players wale wako na tayari experience ya kucheza national team, wako na experience ya kucheza AFCON, wako na experience ya kucheza qualifiers, inatupatia a good edge. Tuko tayari, last batch wameingia leo. Huyo ni Dogo na Vivian Saka wamefika asubuhi. Sasa hizi wameweza kujijumuisha na sisi na wamekuja wakiwa tayari. Yule ambaye hajaingia bado ni Inez, tunamtarajia anaingia na ndege ya mchana. Muteng'eri Gudaf Tsege kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia nĩ arandĩkithirie rekondi njerũ ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 mahenya-inĩ ma Diamond League marĩa maratabanirio ũtukũ wa ira mũciĩ-inĩ wa Eugene bũrũri-inĩ wa Amerika. Tsege arahũthĩrire ndagĩka 14 na kũiyũkia ũhotani wa ihenya rĩrĩ rĩa kũbunja rekondi ĩrĩa ĩraigĩtwo nĩ Faith Kipyegon ya ndagĩka 14 na sekondi 5 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ mũciĩ-inĩ wa Paris. Beatrice Chebet ararĩkirie arĩ wa kerĩ ihenya-inĩ rĩrĩ